Thutha wa ng'ano cia nduthi nĩtwacokereria thĩinĩ wa Taũkĩrwo, na ũmũthĩ tũrarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ maũndũ matiganĩte marĩa mahutanĩtie na ũkũria wa mabũrũri matiganĩte, mathogora ma maguta tũmaringithanie mothe. Na ũmũthĩ thĩinĩ wa Taũkĩrwo nĩtũgũthikĩrĩria gacunjĩ ka ndũmĩrĩri ya President William Ruto. Twanjĩrĩrie na kũringithania irathi cia mabũrũri matiganĩte. Nĩ irathi cia mabũrũri na njĩra ĩtariĩ atĩa? Mabũrũri matiganĩte thĩinĩ wa thĩ magayanĩtio na irathi ithatũ kana ikĩro ithatũ kũringana na ũkũria kana ũthii wa na mbere wa mabũrũri macio. Hena mabũrũri marĩa matakũrĩte mũno moĩkaine ta least developed countries. Tũgũkorwo twĩgũtarĩria mabũrũri macio nĩ ta marĩkũ. Hena gĩkĩro kĩngĩ marĩa makũrĩte na gĩkĩro kĩnini, matikũrĩte mũno no matigũmĩirwo nĩ thĩna ningĩ mũno, no ningĩ matikinyĩte kĩrathi-inĩ kĩa mabũrũri marĩa makũrĩte. Maya namo metagwo middle income countries, na haha nĩho tũrĩ ta bũrũri wa Kenya, tũgũkorwo twĩgũtarĩria kahinda gatarĩ haraya. Na hena marĩa magĩkũrĩte, high income countries. Maya nĩ mabũrũri rĩu ta Ngeretha, America, mabũrũri ta Canada, Jeremani, mabũrũri ta New Zealand, Denmark, mabũrũri ta Italy, gatagatĩ ka mabũrũri mangĩ marĩa. Koguo ateti magĩka kambĩini matithiaga kwĩra mũingĩ nĩ tũkũmũrehera maĩ mĩciĩ-inĩ yanyu, nĩ tũkũmwakĩra barabara. Aca, maũndũ macio mothe andũ acio menamo makoragwo makĩrĩria ũhoro wĩgiĩ maũndũ ta rĩu gwaka iganda, kana gũtura mĩeke ya mawĩra, maũndũ manene. Haya, twanjĩrĩrie na marĩa matakũrĩte kana marĩa marĩ na gĩkĩro gĩa thĩ mũno. Gũkũ nĩ gũkoragwo na ikĩro cia thĩ mũno cia gĩthomo, gũkoragwo na ũgima wa mwĩrĩ mũhotomu, gũtirĩ na thibitarĩ cia kũigana, iria ciĩkuo itirĩ na ndawa, gũtirĩ na ũgima wa mwĩrĩ. Koguo gĩkĩro kĩa nginya atumia gũkua makĩheo ciana na nginya tũkenge gĩkoragwo kĩrĩ igũrũ mũno, na nĩ gũkoragwo na ũkĩa mũkĩrũku. Ũkĩa mũkĩrũku kũringana na ngwatanĩro ya ũrũmwe wa mabũrũri nĩyo UN na nginya World Bank, nĩgetha bũrũri wĩrwo wĩna ũkĩa mũkĩrũku rĩ, mũingĩ wa bũrũri ũcio gĩcunjĩ kĩnene, ti bũrũri ũrĩ wothe, makoragwo na thĩ wa ciringi 260 o mũthenya. Icio nĩ dola 2. Makoragwo na umithio kana monaga thĩ wa dola 2 o mũthenya. Dola 2 ũkĩringithania na ciringi ya Kenya harĩa ĩkinyĩte kahinda-inĩ gaka nĩ kĩndũ 260. Macio nĩ mabũrũri marĩa marĩ harĩa thĩ, least developed countries. Harĩ andũ acio tũratarĩria arĩa monaga umithio wa ciringi 260 o harĩ mũthenya rĩ, arĩa magũmĩirwo nĩ ũkĩa, andũ acio kũringana na bengi ya thĩ nĩyo World Bank, nĩ gatagatĩ ka andũ mirioni 648 na mirioni 88. Ĩno nĩ mirioni 808, 808. Mabũrũri macio amwe kana gĩcunjĩ kĩnene kĩa andũ aya marĩ mabũrũri-inĩ ta Ethiopia, bũrũri wa DRC, bũrũri wa Congo, bũrũri wa Afghanistan, bũrũri wa Mozambique, Malawi na nginya Sierra Leone. Ũngĩcũthĩrĩria mamwe ma mabũrũri marĩa me haha, ta rĩu no ũrore bũrũri wa Ethiopia ũrigwo bũrũri wa Ethiopia ũrĩ gĩkĩro gĩa thĩ atĩa, na nĩtũiguĩte riboti kuma bũrũri-inĩ ũcio ũrĩa makĩte damu cia maĩ irateithĩrĩria gũciarithia thitima. Bũrũri wa Congo nao nĩ makoragwo na mahiga maingĩ mũno ma goro, gĩcunjĩ kĩa mahiga ma goro. No ũngĩoya mũingĩ wa mabũrũri macio ũcoke ũgayanie na ũtonga wa bũrũri ũcio na ũcoke ũrore gĩkĩro kĩa ũikaro kana mĩtũrĩre ya gĩcunjĩ kĩrĩa kĩnene kĩa mũingĩ wa mabũrũri macio, nĩho ũgũkora mabũrũri ta maya na nginya bũrũri wa South Sudan gatagatĩ ka mabũrũri mangĩ marĩ thĩinĩ wa gĩkĩro gĩkĩ. Haya, tũthiĩ harĩ kĩrathi kĩu kĩngĩ, na rĩu ithuĩ nĩho tũrĩ. Kĩrathi kĩu kĩngĩ nĩ mabũrũri marĩa makũrĩte hanini, matithiĩte mũno no nĩ makũrakũrĩte, ma middle income countries. Maya magayanĩtio maita merĩ, hena marĩa marĩ igũrũ, upper middle income countries, na hena mangĩ marĩ kĩrathi-inĩ kĩa lower middle income countries. Tũkorwo tũgĩgũtarĩria kahinda gatarĩ haraya. No maya marĩ gĩkĩro kĩa upper rĩ, makũrĩte gĩtagatĩ-inĩ no marĩ mbere kidogo, nĩ mabũrũri ta South Africa, mabũrũri ta Brazil, mabũrũri ta Malaysia, Mexico na nginya mabũrũri ta Thailand. Maya nĩ mabũrũri marĩa ona gũtuĩka matikũrĩte na gĩkĩro kĩnene rĩ, nĩ mahotete gũtoria ta rĩu ikuũ cia atumia makĩheo tũkenge, nĩ mahotete gũtoria indo ta andũ kwagaga gũkorwo magĩthiĩ gĩthomo. Koguo mũndũ aingĩra natharĩ kana grade 1 mabũrũri-inĩ maya, narĩ mũndũ nĩ arĩkagia nginya o harĩa gĩthomo kĩrĩa twĩtaga basic education gĩa gũkinya nginya kĩrathi kĩa form 4. Macio nĩ mathĩna o mahotete gũtoria. Hena kĩrathi kĩu kĩngĩ, na nĩho rĩu ithuĩ tũrĩ ta bũrũri wa Kenya, kĩrathi kĩa mabũrũri marĩa matakũrĩte mũno na gũtuĩka nĩ makũrĩte, moĩkaine ta lower middle income countries. Hau nĩho tũrĩ ithuĩ tũrĩ ta bũrũri wa Kenya. Bũrũri wa Ghana nĩho ũrĩ, bũrũri wa Cameroon, bũrũri wa Nigeria. Nĩ wona twĩ kĩrathi-inĩ kĩmwe na bũrũri wa Nigeria, na Nigeria Marĩ andũ makĩria ya milioni 220, na ningĩ bũrũri wa Nigeria nĩ ũmwe wa mabũrũri marĩa marĩ GDP nene mũno thĩinĩ wa gĩtarũ kĩa Africa. No tũrĩ kĩrathi-inĩ kĩmwe, nĩ gũkorwo ona Nigeria mena ũtonga ũcio wothe, nĩ gũkoragwo na moritũ maingĩ na mathĩna maingĩ marĩa magũmĩire bũrũri ũcio wa Nigeria. Bũrũri wa Tanzania twĩ kĩrathi-inĩ kĩmwe, bũrũri wa Zambia, nja ya gĩtarũ kĩa Africa mabũrũri ta Philippines na nginya bũrũri wa Bangladesh gatagatĩ ka mabũrũri mangĩ. Haya, tũke rĩu harĩ mabũrũri ma EAC. Mabũrũri maya ma EAC rĩ, nĩmo mabũrũri marĩa tũnyitanagĩra namo, tũrutithanagia wĩra namo, na nĩmo tũkoragwo na ngwatanĩro namo. Na itanya rĩa ngwatanĩro ĩyo nĩ gũkorwo tũkĩrutithania wĩra hamwe na tũkĩonjorithania twĩ hamwe. Reke tũrore irathi cia ũkũria kana ũthii wa na mbere harĩ mabũrũri maya cikaire atĩa. Bũrũri wa Kenya nĩ twauga nĩ lower middle income country, nĩ bũrũri ũkũrĩte na gĩkĩro kĩnini, no bũrũri ũngĩ ũmwe tu ũrĩa tũkũrĩte na gĩkĩro kĩiganaine naguo harĩ mabũrũri marĩa tũrigainie nĩ bũrũri wa Tanzania. Kuma hau mabũrũri macio mangĩ marĩ gĩkĩro gĩa thĩ kana least developed countries nĩ ĩno, mabũrũri ta ma Uganda, bũrũri wa Rwanda, tũrore mabũrũri macio mangĩ, bũrũri wa Burundi, bũrũri wa South Sudan nĩguo bũrũri ũrĩa mwĩthĩ mũno thĩinĩ wa thĩ, bũrũri wa DR Congo nĩtwakorwo twatarĩria hau, na nginya bũrũri wa Somalia. Haya, tuma hau rĩu tũrore mathogora ma maguta. Tũrarora mathogora ma maguta nĩkĩ? Nĩ gũkorwo harĩ ndũmĩrĩri ĩrĩa tũthikĩrĩria ya President William Ruto erĩga kũrekereria tarĩki 19 arĩ kũrĩa kanitha-inĩ mwena wa Karen igũrũ rĩgiĩ thogora wa maguta thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya na mabũrũri marĩa tũrigainie namo. Middle income countries like Kenya are possibly have higher prices than Kenya or the same. Kũringana na ndũmĩrĩri ĩyo, President arauga mathogora maitũ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya na mabũrũri marĩa tũiganaine namo, mathogora ma maguta nĩ maiganaine. Reke tũrore kana ũguo nĩguo gũikaire kana hena ngũrani. Haya, mabũrũri maya mothe tũratarĩria haha rĩ, tũrĩ gĩkĩro-inĩ kĩmwe kĩa middle income countries, koguo nĩ tũiganaine bũrũri wa Kenya, Tanzania, Ghana, Nigeria gatagatĩ ka mabũrũri mangĩ rĩrĩa tũringithania thogora wa maguta. Haya, betũrũ itũ nĩ ciringi 197, ndithũrũ itũ nĩ ĩyo. Bũrũri wa Tanzania nĩ bũrũri tũiganaine naguo, betũrũ yao ĩna raithi gũkĩra itũ, ndithũrũ yao ĩna raithi gũkĩra itũ. Bũrũri wa Ghana nĩ tũiganaine harĩ ũkũria, betũrũ yao ĩna raithi gũkĩra itũ, ndithũrũ yao ĩna raithi gũkĩra itũ. Bũrũri wa Nigeria nĩ tũiganaine naguo kũringana na World Bank na ngwatanĩro ya mabũrũri nĩyo UN, betũrũ yao ĩrĩ na raithi gũkĩra itũ na nginya ona ndithũrũ ĩrĩ na raithi gũkĩra itũ. Tũthiĩ harĩ bũrũri wa Cameroon, betũrũ yao ĩna raithi gũkĩra itũ, ndithũrũ yao ĩna raithi gũkĩra itũ. Bũrũri wa Zambia, betũrũ yao ĩna raithi gũkĩra itũ, ndithũrũ yao nĩyo ĩna goro gũkĩra itũ na ciringi 5, itũ ĩrĩ ciringi 197, yao ĩkinyĩte ciringi 201. Bũrũri wa Misri kana bũrũri wa Egypt, betũrũ yao na maguta marĩ thĩ witũ na gĩkĩro kĩnene mũno. Betũrũ kũu nĩ ciringi kĩndũ 59, 60, nayo ndithũrũ yao nĩ ciringi 52. Haya, President ningĩ nĩ arĩrĩirie ũhoro wĩgiĩ barabara na arauga atĩrĩrĩ, barabara cia rami iria irĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya rĩ, ciganaine kana nĩ nyingĩ gũkĩra cia mabũrũri marĩa tũrigainie namo itukanĩirwo irĩ ciothe. Tũthikĩrĩrie ndũmĩrĩri yake tũcoke tũtarĩrie haha tũkĩrĩkĩrĩria. We have 20,000 kilometers of tarmac to maintain, and we have 6,000 kilometers of tarmac under construction. 20,000 kilometers of tarmac to maintain here in Kenya is actually the same for the other 6 or 7 East African countries. If you add the number of kilometers in Uganda, Tanzania, DRC, Rwanda, Burundi, South Sudan, it is not 20,000 kilometers. So the 20,000 kilometers we have in Kenya is more than all the tarmac in all the other 7 countries in EAC. Tũrĩkĩrĩrie na gũthũrima mabũrũri macio President akorwo agweta hau, mabũrũri ma EAC. Nĩ akorwo akĩgweta mũigana wa barabara cia rami thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya na kilomita kĩndũ 20 hau ũguo. Auga mabũrũri kana rami cia mabũrũri maya mangĩ mothe itukanĩirwo itikinyĩte gĩkĩro-inĩ gĩkĩ, no bũrũri wa Tanzania rami yao mena barabara cia kilomita 16,000. Bũrũri wa Uganda mena Rami ya kilomita 6,300. Bũrũri wa DRC wĩna kilomita 5,000, bũrũri wa Rwanda 2,000, bũrũri wa Burundi 1,500 na bũrũri wa South Sudan kilomita 300. Bũrũri wa South Sudan nĩ ũrakorwo ũgĩthiĩ na mbere na kwĩyũkĩrĩria. Ũngĩringanĩra rami icio ciothe igũkinya kĩndũ kilomita 31,000. Koguo president kiuga kilomita citũ nĩ ciganaine na cia mabũrũri macio mangĩ nĩ nyingaingĩ kana mabũrũri macio mangĩ. Na bũrũri wa Tanzania thutha wa president gũkorwo akĩrekereria ndũmĩrĩri ĩyo, minister wa waki wa mabarabara na ũkui kũrĩa thĩinĩ wa bũrũri tũrigainie wa Tanzania nĩ mararekereirie ndũmĩrĩri makiuga barabara ciao itiganĩte na barabara citũ cia rami cia bũrũri wa Kenya na kilomita 4,000 tu. Koguo marauga ndũmĩrĩri ĩrĩa President William Ruto arakorirwo arekereria ĩna mahĩtia tondũ mabũrũri maya mangĩ mena bara nyingĩ gũkĩra bũrũri wa Kenya ingĩtukanĩrwo irĩ ciothe hamwe. Rĩu wĩ mũtaũkĩre, tũkwamba tũikirie wona twacokereria tũkũmenyithie marĩa mangĩ tũrĩ namo.